Wa Iria Mwangi. Kaunti-inĩ ya Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria nĩwe uma mwene gĩathĩ thutha wa kũhotana na gĩcunjĩ kĩa 80% kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩagucĩrĩirie we na Moses Ndung'u Mwangi arĩ mũndũ kĩũmbe thutha wa Jamrek Kamau kwĩyeheria. Harĩ marĩa Wairia ekĩrĩire mũno nĩ ũrĩmi wa iria ũrĩa oigĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa arĩmi marĩgũragĩrwo nakĩo iria. Harĩ macani metagwo speciality tea, na macani macio nĩmo magũragwo nĩ agũri arĩa mendaga kũnyua macani marĩa mega. So again, to make speciality tea ũrabatara kĩganda mwanya kĩa macani, because as a speciality factory, na tũroigire we are going to put a budget ya ciringi mirioni 150, tũgwaka factory ĩmwe tu ya thirikari ya county ya speciality tea. Onao arĩmi a macani matinatigwo na thutha, amu augire thirikari yake nĩ ĩgwaka kĩganda kĩa mũigana wa mirioni 150. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, gavana mũthure Martin Wambora nĩ ahĩtithirio ta gavana itĩna-inĩ rĩa kerĩ, igongona rĩeranĩire kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno. Embu, Mbeere, Wakamba, Wajaluo, Wabaluhya kutoka kila mahali. Hamukunipatia hata kamwe. Ulinipatia support toka mwanzo na nakushukuru. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ arutire mũkana kũrĩ MCA matikae gũthura spika ũrĩa ũrarĩ ho Kariuki Matĩ, akiuga nĩ arakoretwo akĩhotomia mĩrutĩre ya wĩra kaunti-inĩ ĩno. Nakuo kaunti-inĩ ya Lamu, gavana mũthure Fahim Twaha na mũnini wake Abdul Hakim nĩ mehĩtithirio kĩharo-inĩ kĩa Mkunguni, kũrĩa mũingĩ ũrĩa nĩ hamwe na arũmĩrĩri ake mekinyirie gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩma wendi wao nĩ wahingio. Fahim aiyũkirie ũhotani thutha wa gũcinda gavana ũrĩa ũrarĩ ho Issa Timami na kura 20,969 harĩ ceceni cia ũikia wa kura 167. Lamu ni yetu sote, tuijengeni Lamu sote ili tuiache Lamu zaidi bora zaidi ya pale tulipoikuta. Na harĩ kaunti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcemwo nĩ itoi cia Al-Shabab iria ikoretwo igĩtabania tharĩko mahinda kwa mahinda, Fahim nĩ oigĩte atĩ thirikari yake ĩgũkorwo cemba gũtigĩrĩra honge cia ũgitĩri nĩcio irĩ mũhari wa mbere kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũrũa na ũtoi. Angĩ a magavana arĩa mekwĩhĩtithagio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hamwe na gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti, Onesmus Njuki wa Tharaka Nithi, Paul Chepkwony wa Kericho o ũndũ ũmwe na Joseph Ole Lenku wa Kajiado. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.